Marũa-inĩ marĩa mandĩkĩirwo mbunge ya Senate nĩ Speaker wa Kiambu Stephen Ndisho augĩte atĩ mbunge ya Kiambu nĩ yahĩtũkirie itua rĩa kũhagũra Governor Ferdinand Waititu hĩndĩ ya cikaro cia 127 na 128 cia mbunge ya Kiambu kĩroko na mĩaraho ya mũthenya wa kana tarĩki 19 mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba. Speaker Ndisho athiĩte na mbere na gũtarĩria marũa-inĩ make atĩ mbunge ya Kiambu nĩ yathingatire mawatho mothe ona mĩtaratara ya kũhagũra Waititu. Na njĩra ya Senate gwĩtĩkĩra atĩ nĩ yamũkĩrĩte marũa maya nĩ kuuga mũtaratara wa gũthiĩ na mbere na gũcirĩra itua rĩa mbunge ya Kiambu nĩ ũkwambĩrĩrio nĩ Senate nĩguo kũhe Governor Waititu mweke wa gwĩtetera. Kũringana na watho, kuma rĩrĩa Waititu ahagũrirwo nĩ mbunge ya Kiambu, Speaker abatiĩ kũmenyithia Senate ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe, noguo nĩguo ekĩte na njĩra ya irũa rĩrĩ. No kũhĩtũkĩra wakiri wake Ndegwa Njirũ, Waititu atarĩirie atĩ ndereti ĩno nĩ yahĩtũkĩtie thikũ 14 iria ĩbatiĩ kwarĩrĩrio nĩguo ĩhĩtũkio kana ĩregwo. Ma-MC arĩa mekinyĩtie marĩ anini noguo ndĩngĩarĩrĩirio, na oho mbunge nĩ yambire kũrũgamio kwa ihinda, ũndũ ũrĩa ũtabatiĩ rĩrĩa kũrĩ na ndereti ya bata irathiĩ na mbere. Niĩ andũ thate ona no ngonie nginya documents cia mũkawa kũu Lake Bogoria ũrĩa NGO marĩhire na ũrĩa twekire kũu andũ thate. Kwĩna andũ atatũ aheshimiwa me mũrĩmo, andũ thate thiri gacũrĩ minus 92 ĩramaanisha andũ arĩa marĩ mbunge magĩrĩirwo gũkorwo me mbunge nĩ andũ 59. Numbers nĩ twĩ nacio, na mũndũ ũrĩa ũhetwo wĩra wa kũrora numbers cia mbunge rĩ ti Kĩnuthia kana Taki, nĩ clerk na nĩwe administrative assistant wa speaker. Na clerk angiuga kwĩna andũ rĩ rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩ ũngiuga gũtirĩ andũ nĩ high court. Ona gũtuĩka Waititu arenda rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI gũtacũkĩria Speaker wa Kiambu makinya ma kĩwatho, Senate gũkorwo yamũkĩrĩte marũa maya nĩ dalili ya atĩ cira wa Waititu nĩ ũthiĩte gĩkĩro kĩngĩ. Kiambu ya control na remote nĩ andũ menja wa Kiambu, na control na remote ũrĩa ũramũya na Wanjikũyũ. Waititu akoretwo atarĩ wabici kwa ihinda thutha wa igoti kũmũria ndakaingĩre wabici-inĩ ya Governor Kiambu kũrũmĩrĩra macira ma ungumania na ũhũthĩri mũru wa wabici ya mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.